rĩrĩa thukuru irahingwo na arutwo kuma mathukuru matiganĩte bũrũri-inĩ makĩgomana mĩciĩ hamwe na bamĩrĩ ciao. Minista wa gĩthomo nĩ ũrĩtie arutwo arĩa makinyĩtie mĩaka 15 nginyagia mĩaka 18 na no mende gũthecwo njanjo ya COVID-19 matikagonderere gũthecwo. I am sure these children are about to go. How beautiful would it be if they were inoculated, those who are of the age between 15 and 18, isn't it? The younger ones can wait. You are still turbocharged, there is no cause for alarm. So I would plead with you, I've had my 2 doses. I'm looking for the 3rd one. I'm just waiting for the government policy to change that I get a 3rd one. Do I look strong or weak? Do I look hungry? Magoha akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia gũtamba gwa COVID-19 amu bamĩrĩ nyingĩ nĩ igũkorwo ikĩgomana hamwe o rĩrĩ tũrorete mambura ma thigũkũ. I was going to say, Bwana Principal, how I wish you could inoculate these children if they agree before they disperse. As a doctor, I can tell you that vaccination works. Nginyagia rĩu gĩkĩro gĩa gũtamba gwa COVID-19 gũkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana thutha wa arwaru erũ 1,372 kuoneka kuma ithimi 5,635. Andũ arĩa marwarĩte COVID-19 bũrũri-inĩ magĩkinya 263,707 kuma ithimi milioni 2,930,320. Kaunti ya Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos na Kericho rĩrĩ na ikĩro cia igũrũ cia ũtambania wa mũrimũ ũyũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.